Icera-inĩ rĩake mwena wa Malava Kakamega, munini wa President William Ruto ni anyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha wa African Holy Spirit igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Thutha wa igongona rĩrĩ kũrĩka, Ruto nĩ aranĩirie na aikari taũni-inĩ ya Malava na Kakamega o rĩngĩ akĩmenereria atongoria arĩa marahũra mũbango wake wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kuma kũrĩ arĩa marĩ thĩ gũthiĩ na igũrũ angĩkorwo nĩ agathurwo president. Sasa mtu akisema ati tubadilishe katiba ipatikane kiti ya prime minister, wagawane vyeo, na huyu wa kazi ambaye ni kijana hapa hatujamshughulikia, hiyo ni ungwana kweli? Ndio mimi nataka niwaambie, safari hii na wauliza kwa unyenyekevu, tumeunda chama ya Wakenya wote, tuunde serikali ambayo itajali mwananchi wa hapa chini kwanza. Arĩa makũmumagaritie makiuga itanya rĩao nĩ kũhũthĩria mũkenya thogora wa mũtũrĩre gũkũ magĩũkĩrĩra thogora wa maguta ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ igũrũ na kũritũhia mĩikarĩre. Lazima bei ya mafuta irudi chini kwa sababu maisha ya Mkenya wa kawaida inaendelea ikididimia, na hapo pengine Biblia inasema blessed are the peacemakers, na ndio tunasema hata wale watu wote wamekuwa wakikosea deputy president heshima, yeye amesema ako tayari kukaa chini tufanye maridhiano. Chagua rais ambaye ako na masikio kubwa kama ya William Ruto hii, masikio ambaye itamsikiza mwananchi wa kawaida, ambaye itamsikiza mama mboga, ambaye itamsikiza mtu ya bodaboda. Sasa hivi vile tumesimama hapa, serikali ya 2022 inaundwa, itaongozwa na William Ruto. Sisi ni watu wa kumera. Mtakumera aje nini? Hebu nione wenye wataongozwa na Kenya tuunge William Ruto. Ruto acerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ thikũ nini tu thutha wa icera rĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga o gũkũ Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.